Wega ta wega muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatu ugwetwo Ruth wa Mam nyina watu mahatha nianiketwo ni mutumia umwe uria witagwo Margaret Natana Shinini uria hau kabere wetagwo Margaret Warigia kuona aciarirwo kuria Murang'a no mathamira na oroko agituo maritwa makiu kabi. Margaret aroiga ati Ruth wa Mam niamukungirie wara na akimuiya besa nyingi iria Ruth atumagirwo ni andu a wendi mwega aria mendaga Shinini akirwo nyumba iria muiso muiso atakeirwo. Ati Ruth wa Mam amuhungire mahuri na akirekereria interview iyo rwenda-ini rwake rwa YouTube kuma gicunji kia mbere nginya gia kana, na tondu andu ni makiiguiriire Shinini tha ni undu wa maruo kiaha kinene na maithori maingi kiondorita maria agereirio e kuria ukabi-ini kuona ndathomire ahikithirio e mwana wa miaka 12 tu na ni arutiirwo magongona mothe ma kiukabi maundu maria matumire ethare kuma kuu ukabi-ini na agicaria wira wa nyumba. Riria Margaret onanirie na Ruth na makiambia gwika interview, Margaret oigite ati ni abutirwo wira ucio arutaga wa nyumba na akiambia gukoma kibanda-ini kimwe kiari mukira-ini wa barabara kuona ndari na gwa kuinuka andu maigua mathina make ni mambirie gutuma mbeca cia mwako no Ruth ndetikirire kuheana namba ya Margaret nigetha atumirwo mbeca we mwene indi wa Mamu aheanie namba yake kiumbe, koguo niwe wamukagira mbeca icio. Margaret arauga ati kwi murumiriri umwe wa kuma USA uria wahinyiriirie aheo namba ya Shinini na akimutumira ciringi ingi na ingi 10,000 agure ndawa kuona akoragwo e murwaru arthritis. Na kwi hindi Margaret ahoire Ruth ciringi o 52 cia fare agicoke kibanda-ini giake no wa Mamu amutumire ciringi ingi na ingi 5,000 hau hau undu uria watumire Shinini ekwire ati Ruth ni atumiirwo mbeca ingi nyingi ni mafans ake kuona ndangiathandukire 5,000 oguo na ahoetwo oka 52. Na ona Ruth ni amwikirire mukana akimwira ndakahungwo mahuri ni channel ingi undu uria Margaret arauga ati ni tondu Ruth endaga athukume nake. Riu Margaret akoiga ati ona ni anyitirwo ni murimu wa guthinikana meciria o hamwe na ciana ciake eciria thiri iria ciothe aheire wa Mamu erigirire ati ni akumuteithia indi no kiriyo amuhurire. Na gitumi kiria Ruth aheanire gia gutiganiria Margaret ati ni tondu Margaret aigirwo ni mundurume afutwo wira indi aheanagia Ruth ati araraga kibanda-ini undu uria Margaret akararitie na njira nene akiuga ati we haria araraga kibanda-ini he mwanake wa mwirite amwigire kamurigo hau agithie kuhinda corome. Na riria acokire agikora Margaret ni ahingiririe kamurigo kibanda-ini athie interview kwa Ruth, mwanake ahura thimu ya Margaret ikioywo ni Ruth kuona Margaret ari live rurenda-ini. Na hau niho mwanake agarurire uhoro akiuga ati Shinini ni kumuiya amuiyite undu uria Shinini augite tiguo kuona nyake nyanake iyo yaragia ADU. Ciugo cia muthia cia Margaret agikiria Ruth nicio ici. Gukoragwo hana atia saitani ino? Wewe saitani thio Ruth wa Mam, we saitani thio. Na nikwihotora gukua nigetha ciana ciakwa ione mwana ucio na ciana ararera kamwana kau kenda ciana kararera thaa ici ndarahota kinya kuthikuma ibarua iria ciyaga ndakiheo tondu arerwo ithuĩ mucama tutiheagwo ibarua tondu twiragwo turi arwaru mitwe depression ino na mwiretu uretwo Ruth wa Mamu niwe tutigeire murimu uyu wothe na ariaga na akanyua ithuĩ riria turacaba na ciana ciakwa. Ruth wa Mamu ndirenda uteithio waku no korwo ni nduĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ ndingĩa gũkuhĩrĩria tondũ ndiakũmenyete wega ũrũgamaga wega mũno kauga atĩ andũ ũrarĩrĩria atumia a ndigwa no karĩrĩria macingũ matha niĩ ngũroraga ngarigwo ũrauga atĩa ngũroraga ngarigwo ũrauga atĩa no mũthenya ũmwe andũ nĩ makakũmenya wega Ruth wa Mamu. I'm ready to face you ndionya nĩ kĩbiũ nĩ njũĩ wega atĩ ona no ũndute nguo ici ciothe undehere kibica wikire hau YouTube-ini yaku kana wari uria ukwaria tondu ni njui ni waragia na ni waragia muno Ruth no ukiaria undu kamba gutuiria ni ungiambite gutuiria umenye ni ma kana jikaraga kiba na ni wokire na ukiona jikaraga kibanda-ini ni kii giatumire wiki uguo utekuiguira kinya ciana ciakwa tha
No menyo nduri utangienda gwikwa menyo ndugeke mundu ngai ni areanagiria. Na gutire ndi ugakoma mbirira ini uguo ma. Utasaite uria wana saithia mundu uri ungi. Kiribotera ceceni ya Musenene kwa kuma hathini wa YouTube. Gikuria na gitio tuke wa subscribe gushare na comment kedawa video ino na dukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook Musenene kwa ni jita Musenene kiwiga tu.